iriria burathi na bena gutwandikira kuria mwena wa Facebook ya Kameme FM official na Fauro ni ugeithitie ni andu maigana na haha wagithe mundu gwitwo Munyiri wa waya aranjira ambia Paul achane na wewe ani aranjuria tirire mwena uyu tanjuriria kana Wangari ni ari mundu ru ri who is fooling who we agakwira ndigana nake ni akanyandikira ngurie nena namba yaku ni agoka menya uri arenda angiaga karidi yaku yuriria ri ndui mundu na ni agituma brother ya mundu ukakumera thiu ndariririe nigetha next ndui brother wacio no ethireti tariu angigukora wina sister yake no akuguthe no to akwariria weri ndangikuria kiuria so that's why ahuthira namba ya Faulu na mwageithio ni Emily Gikaru ucio koragwo haria riri Grogon Mesalimika sana endagia spare cia ngari na ni athondekaga ngari ndito okay nego Emily nego mutwarira yakwa ni ndu yakwa ni ndito tikurito hakiro no sawa onaizi oguo fuaka gikuwa cuma ndito one ndito ndito no kono indo gambuti na kisikire ku thini ona Wangari ke ndito amwageithie ni radio wa Maathai akanjira tumuheanire pole kuri family ya Jay wa Mutiga kuma kuria Ndugamano Tetu Nyeri County na arutani othe a Muiga zone ni undu wa gutigwo ni umwe wao mwarimu Rusi wa Njiro Kibara kuma Muiga mathiko ni Tuesday na kuria kwao mucii Ndugamano poleni sana mundu gwitwo Lydia wa Maathai kuma rauga atia kamwana mundu gwitwo John wa Kitengela ajira ndimugeithie sana Kitengela yote iko tuned na mundu gwitwo Andrew wa Swimflex Kiserian ucio nake akorogwo kuendagia thimu ajira guku duka ciakwa ciothe njikirite Kameme FM na shukuru sana my brother mundu gwitwo Thoitamuini ario hangirogo ni arauga ndimuthikiriirie sana and keep up mundu gwitwo Jeff Kamau ucio tumwitaga professor nake akaiga yaithia njeci mumene ati ni njeteire munge mugure kahua wendu wagirwo gutugurira tiga utuika ati hau koguo ni twetereire ana mwageithie ni mundu gwitwo Mwaniki wa Dania kuma kuria Nyathona kanjira kuguothe no Kameme Shirwa kubwa seeds na Ivasha guothe kwaniriirio Kameme nduthi ciothe na matatu ciothe no Kameme na kanjira ndimugeithie muno mundu gwitwo Sarafina Kinyanjui kuma kuria Darugo ward Karato kanjira tuko Kameme geithia kamwana wa Jini muno na mundu gwitwo Wangari tumesalimika na wagithio ni Alex wa Jamii kuria Jamii Executive Gardens hende ngiri ahingurira athikiriria content turi aturania kuona kamwana yako nekirie kindu ko ona tigeria ko Alex ndia kwera eni kwaja ando mine message aje ati na leo usinisalimie venye unasemanga ndanyugutire Dale kedo tetere mujure muthuri mwega ajeri ati usalimiane ni Alex wa Jamii Pishori Rice sio vile unasemaga ndio aliwo kai ona gutuma mucere kuneana gari baithe gari cia Kirinyaga ikoragwo cie sako eriku do I know kukena akeneane kukena tia Nyeri we o kiria njirere uri huthira kukena ni yako kukena sako ni ya from Nairobi to Kirinyaga okay dagitari ni aramenya route icio ni kwao Alex wa Jamii Pishori Rice tafadhali ndakugeithia na njira njerekereru tafadhali wiki kindu tondu ni ndamenya ona these customers yaku ni ithikireirie yakiume oguo bure sege kinyozi kuma mwikini ndamuona arauga guku niko tuned sana Chef Numi from Qatar arauga Qatar tuko locked sana salimia watu wa Ting'ang'a weci ande magaithika sana mundu gwitwo Jose wa B2 kuri oguo Lemuru he mundu ahota na bia areto Teresia wa Njũgũ ketobe tumuhurire hello Teresia yo kwero atia uti na oru ni njitagwo Faru producer ndakuhurira kuma gwa Kameme tondu ndamenyithio ni waguthuka hari #710# neguo na wacagura gathanduku kamwe wacagura namba cigana gakwa kauma karugendo ndakwira tondu ndiagurite box ithatu namba imwe yahe gibugu ya keri yahe gibugu ndunakua ngoro ndinakua ngoro
ya gatano riu niho munyaka wako uma ya he ngiri 97,000 niguo. Congratulations. Nyodo wako guthuka haria ha star 710 hash ona muthikiriria ri ndugaikare utari mbeca star 710 hash ucagure ka box kamwe na kamwe niko kena hotani waku na ndoi wathaka maita maingi ri macini yaku igakwega kunengereria bonus ya ciringi 30,000 endere. Nigumete mwageithio ni ngura wathike mena wathika Kihanya building ungekiambia tia shwari unoyo na nikwenda kuwa bi kono kuhangi nere ngwiciria ndeciria horo wa mbeca icio mutumia ucio aheo ayo na ndo igire ho nikio ndahangi ona no igire ho ninge ukigwite mbeca ni no stome umonde cio ndo icio wa jogo ri Nyodo wako guthuka haria star 7 Kenya kana ni ndina munyaka mugeithanagie geto mageithagie mundu gutem sikacharia jade mugeithie muno cege wa tente Jona ke mitambo-ini Alex Mbogu nawe ranjira gugeithirie Mr P na mundu gwitoka mwana wa Jeni Devi Msanii onake guku arauga tugeithanie kuria Mworia Rwanyambo Dan wa Bush ari kwa haraka brother yake witagwo Kime mwena wa Jogwini Muraya supermarket na mundu gwitwo wa cege wa Njoroge makiri mitambo-ini muno. Karuthi Sako Kahawa West derero ni Jeff mekuo sana na agetia rwimbo hau ni tukuruthaka na nyambe ngeithi jeci yothe akundu gwitwo Maunaro na ndingirie rero ni kugeithia my father in law ni wamenyete kunjira kaitara geithia father in law koguo makigeithike muno ndiamenya me mitambo-ini sana. Yes na ngakumenyithia twi live kure gwa Kameme FM official fan page na wa page ya Bagari wa Macharia na kamwana wa Jeni new page na kuo twikuo live ugo ngenda gutwirorera ngenda kuona uria Wangari wa ekirite Macharia ona kindu kirangania ni miraini ya njuire yo ino ona ni ngwenda kumuria ni mbeca cigana nigetha ngithie ngi transfer mwena uria ungi uria kindito no ngofie uguo thie mu verified eke ati acuko uguo ngumakite nguiguire tari we urenda gukofia yasa ndigua tiriri mundu ne kumagana ni kuhiga riu tuona ne usani we maundu maingi muno usani we maundu maingi muno ino gwiciria wakwa ti maingi makiria macio rauga wakwa kinyite haha ndenda Wangari ni akunjira njuire yo akinditwo na mbeca cigana nigetha thie nginengere mu verified Ilifambia sigana. Ngosi yote ni omone. Wako na kwa Kameme. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, Small World and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Makiga Building and Construction Services ni kambuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga Interlocking Soil Blocks. Gwaka ukihuthira Makiga Interlocking Blocks ni guteithagia kuhonokia mbeca tondu ndubataraga kugura thimiti tondu ni interlocking kana co-plaster tondu blocks ici ni nyoroku. Oho gutire transport cost tondu blocks ici ithondekagwo on site ni nyihagia ihinda ria gwaka by half. No uhuthire Makiga Blocks gwaka nyumba, shukuru na matangi ma mai. Uhoro makiria hura 0794 677 600. Kameme Classified. Welcome back. Mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingine geto Mr P. Tago Ngare wa Macharia. Ningetoka mwana wa Jeni. He mundu rajuria umetaja father in law muita jina etagwo John Kariuki kuma hari go Maunaro kabisa. Ningumwirete na mwageithio ni Emirige Karu na ni ori atiriri kana muguthia raji. Kana moko ucio iyo tutingerera kama ni aje Kioko.
Kioko. Kioko ni achangamka. Kioko ni achangamka. Eo aigo no amuthinjire nguku. Aya. No akinya bei ya gathagu. Aiko ni ukinya bei ya gathagu. Idi akwira ndari itheru. Athondeka ngari nditu. Na ti kiro. No ndangine mundu mbeca icio. Ni uthie winuke wi muhunu. Ugitirwo raji coke uge. Nawe. No athiko aige no uthie kuga coke ige akumagaria na kindu kingi. Eni. Koguo ndige itagwo ki muhahi. Ni kwitwo muhaha kana itagwo. Kwende twathiite andu tukigurirwo irio ni sister yakwa. Ndarora andu ari uthia gurira irio ngeimagine. Izikoni mbeca. Ugai athiatire na hau thutha kiamba kingomonga gicoka ngithite ta mundu tumiirie chipu eguturwo ni mbia ciake muthikiria Kameme Kayuka Muigi karigane gutengera hari #710 tuthanduku ni tutandatu kamwe niko kena uhotani waku Saturday yaku ikwagirira guko ni gwa Kameme Kayuka Muigi pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau weandikithia no thake na vieta ni uraheo beti ithano cia tuhu hari thiko ithano kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Muigi tukuihuragira itari ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile tahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuime hamwe na tururumie mwehoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 21 April Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town thiini wa Healing Service ni muthenya wa mahoya ma kuhoera arwaru angikorwo ri na murimu utahonagwo maonje na menyamari kwetarathira mirimu ya guikirio ni arogi na araguri ukana family yaku wandikite mari ungienda makahoerwo na oho ni tukahakwo maguta ma uhonio Petero wa mbere 2 muhari wa 24 Kristo we mwene ni akuire mehia maitu na mwiri wake mutharabaini na ni undu wa ironda ciake mwahonirio ni thiini wa Healing Service Sunday no yukite mweri 21 kuma thaa 2 cia rucini kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers thiini wa Megatent inyuothe muri anyiti ugeni Kameme Weekender. Asante sana, welcome back mitabini ya Kameme Kayuka Muigi na we uthiete hari *710# uririkana wega ni *710# agikorwo ndwacokerio message hihinya *100*5*2*5*1# o ringi we uthiete hari *710# na ndwacokerio message ndiga message na mata nyamu ici heirwo no Ngai turamenya nenya meyo twerirwo urenda orege we utaracokerio message hihinya *100*5*2*5*1# ukorwo ibesha-ini kamwana yes twende kazi maundu ni maingi makoraga ndongai na muturire unure miambato na maikuruko gikuri ni mundu aiguaga akinyite muico akua ngoro akaigua tangite kirigiriro gikunyaririka ona guthinika no gukena ni uria ugiginyanaga eyumiriirie na ndakue ngoro kana thithiria ucio niwe mugiginyani agiginyani ni mewatagira kiainya nayogeretie maigano karemo irogerie woete nete macokio ugatithirie thie na mbere na kuoya
rotete iroto cigana iganarara ndugaikare hau no urote ringi ndugatithĩrie ndũgakue ngoro iginyana tu agiginyani nĩmewatagĩra kĩhinya mũtumia ũmwe wa ndigwa wenda kĩhoto aroka kwĩ mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe akamwĩra ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthona nawe tia gũteanĩria tiaga gũkua ngoro takinyanĩirie kĩoneki ũndũ onakorwo nĩ ikara no gĩgakinya nĩguo gĩkinyanĩre no nginya ũginyane nayogeretie maigano karemwo ũkirogerie woete kwa ihinda na nduonete macokio ũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kuo ũrotete iroto cigana iganarara ndũgaikare hau ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro iginyana tu agiginyani nĩmewatagĩra kĩhinya maigano karemwo kirogerie woete kwa ihinda na nduonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kuo ũrotete iroto cigana iganarara ndũgaikare hau no ũrote riri ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro iginyana tu agiginyani nĩmewatagĩra kĩhinya kwĩgwatĩra kĩhinya no mũraigua rĩngĩra kenyinukai na ndũkagũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira athiaga gwetha kĩngĩ ndĩra kũrora ngono ana ta ici rĩonokagio wega coka kũrĩa mũhonokia ngũkũhe Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ Kioto Bairu kidogo mani Aidel tamadani
ndĩraririkana ngĩkũikia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩwatire maitho torĩa Adamu agĩkĩcirwo nĩ wagĩkorogoti ngĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa wa irimũ ngĩana mũwakũriwa tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ongiuga nowe kĩrĩa na kĩnyua kana ningĩ ngĩkoma nyambe ngũhe rũtha tarĩwe na ciarĩirwo athulitũra manu makakia nĩ ũrĩa ũnjambithĩte atĩ nĩwe ũhikĩtie ndikwĩnyarara tondũ mũrũithie ona kĩrĩa kĩrĩ na rũhiũ rwa mũro ndĩraririkana ngĩkũikia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ manyitire ndũmĩrĩri akĩa ĩraiga ngũcokeria macokio maku igumo na njĩra ya kameme tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ wambere ũranjĩrĩte atĩ nĩ ũkũnjũ ndawa ambĩa ume thĩno tondũ aciari aku igumo macirĩte makoiga atĩ ndingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga ĩmbo cia gwa citani na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga ĩmbo cia gwa citani na inyuĩ mũrĩ ahonoki ndũkaite wakerĩ ũranjĩrĩte nĩwetheirwo mũthuri mwanake wa mũhunjia no ikĩũkarĩrio ndithemba 14 nĩ ndeto rakunyĩirwo avoi ngĩngonage andũ akũnjũ ndawa ambĩa ume thĩno avoi ngĩngonage andũ akũnjũ ndawa mũnyendio kwe ũnjũre inyua ciarĩ wĩigumo ũria kamũthomaga baibũ mũinamanĩtie
kae motaiguaga ĩgũtigithia nyemendaine no ta kũraga mũndũ waigu mwakwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagwĩtema waigu mwakwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagwĩtema Ĩkũigua ruo ngoro ndaigua kĩgweta gĩkuĩ ngũrio gũthaithwo nũ kuoya Ngai witũ akũhorerie ngoro yaku woyo ta nyama okoro yore wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũkĩgiria tũhikanie okoro yore wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũkĩgiria tũhikanie. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingi, asante sana. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Sami kuma kũrĩa mwena wa Thogoto Bella Hill. Ajira show iko sawa kabisa. Githia my friend mingi hau gĩkambura Musa stage mitambo-inĩ, asante. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa, Mama T kana Mama Taraji, asante. Vijikauga kuma kũrĩa mwena wa Naikuru ndakuona. Deda ni wa Mĩkũngi, asante sana. Waithaka Chairman ona hivi mitambo-inĩ mũno. Thank you so much. Radio Mwangi kuma kule mwana wa Thika. Nasema uko tuned. Asante sana. Na kakumenyithia uguthuke hare ha star 710 hash. Star 710 hash. Au aguthuka ni ukora tuthanduku tutandatu. Ucagure kamwe. Na kau kamwe niko kena hotani waku. Na gikorwo we ni uthakite maita maigana ona nduracokerio message. Nengukwira uria gwika. No rikana guguthuka hare ha star 710 hash. Ogerie munyaka waku na gucagura gathanduku kamwe. Hari tuthanduku tu tutandatu. Kamwe niko kena munyaka waku. We utaracokerio message. Ni kuga ni uhingite kindu gitagwo promotional messages. Na urabatara gwika no kuhinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash. We urathi hare star 710 hash. Ugakora nduracokerio message. Hinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash. Getha korwo kimenyekana wi mbeca-inĩ. Gũkũ no gwa Kameme Kayuka mwingi, asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Muthenya akĩire nĩtũkenana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndaĩ nayo. Na rĩu ũyũ nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane, biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio. Na rĩu ũyũ nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane, biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio. Turirikana ndanĩire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka. Ũrata wa mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo, naguo wendo wĩciara nyina na ithe wa maitũ. Na wa mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo, naguo wendo wĩciara nyina na ithe wa maitũ. Gĩkũyũ ndokanarua na yathiraga narua, ngĩhũtwa nyina wa maitũ na ta kũrĩmĩire. Namenyire nĩ kuoma tona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro. Namenyire nĩ kuoma tona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro. Tũgĩũka gwakwa iwe ĩraga atĩ nwango gũkora kĩganda kĩa mĩtumba. Kiugo na ndũkoe ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakuona kĩndũ, koguo eka wendi waku.
Gekigo na nduko ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakuona kĩndũ koguo eka wendi waku ndĩgakwerũtha yene ndakũwerũtha ũthiũ weke ũrĩa kwenda kuma mayo ibandĩ mandĩtwo igananie Uoya kũiganĩra ndikageirwo na ciana na ngirathi ya canga ngakoma ta mumo Uoya kũiganĩra ndikageirwo na ciana na ngirathi ya canga ngakoma ta mumo Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ Ngũmeithia rĩu nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct M-Pesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera kĩndũ gĩgwĩtwo draw ũrathaka kuma ciringi 20 ũkehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma mbeca ciaku ũguo nĩ kuuga nĩ kuma ciringi 100 nginya mirioni 5 namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka nĩ irĩkũ ndũgecirie mũno no korwo nĩ 1 2 ona kana 1 2 3 4 5 6 ona mbo ciothe ithathatũ cia mũnyaka usitume harĩa thĩinĩ wa 24224 na ririkana ndũrarengwo airtime namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka ũtume kũrĩ 24224 ũkorwo ũthakĩte cheza sita ndakũmenyithia ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkehotanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku ũyũ nĩ akĩanjia kuga Abu Studio Jawani cikĩgwa noguo oiga no ndaigua asante sana Mwarimũ Kĩmiti enda wĩra waku Ona ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma gwĩ Ona wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma gwĩ Ngai mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma Ona wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma gwĩ Ngai Ona wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma gwĩ Ngai mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩra Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩra na wakĩona andũ ũrute okene ũruta okĩndugunaga na wakĩona andũ okene ũrutaga we okĩndugunaga Kamwana wa Jeni arĩ na ngitano ta kĩiyũgĩ Kamwana wa Jeni arĩ na ngitano ta kĩiyũgĩ Wihũria acikacikaga ngita waye agatinĩka athekaga keke kono igegore Wihũria acikacikaga ngita waye agatinĩka athekaga keke kono igegore gĩturi Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩkĩngenagia mũno Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩkĩngenagia mũno tondũ nĩkĩo gĩa gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua tondũ nĩkĩo gĩa gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua Kamwana wa Jeni arĩ na ngitano ta kĩiyũgĩ kĩrĩa Kamwana wa Jeni arĩ na ngitano ta kĩiyũgĩ kĩrĩa ngũkũ Wihũria acikacikaga ngita waye agatinĩka athekaga keke kono igegore gĩturi Wihũria acikacikaga ngita waye agatinĩka athekaga keke kono igegore gĩturi
acikatika agitawa agatinĩka athekaga ikekekeka kona igego atĩ kũihũria acikatika agitawa agatinĩka athekaga ikekekeke. Mitambo-inĩ ya Kameme FM na ngakuririkania mũthikĩrĩria tũkũrĩa mwena wa live Facebook Kameme FM official etia rwĩmbo kũthakĩrwo nĩ kamwana wa Jane. Sante. Nenda kumenyithia nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita. Hapo tarawika atia. Thaka cheza sita wihotanĩre mbeca hau. Na ici ireikio direct M-Pesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw. Na ũrathakana kuma ciringi 20 peke yake ũkĩhatanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku. Cagũra namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka ũtũme harĩ ha 24224 na ririkana handũ rarengwo onaki. Ririkana gwĩkĩra pini yaku ũkorwo ũthakĩte cheza sita. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ. Jordan Driving School Thika. Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyingĩ iria menyerere cia kirathi na cia kĩrĩu. Ũteithagĩrĩrio nĩ arutani aitũ a gĩthomo kĩa igũrũ ũtegũkũmwo na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Oho nĩ tũheanaga mathomo ma part time nĩguo gũkũhe kanya ga gwetha ũboco waku wa oro mũthenya. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Kĩganjo, Kiambu, Keno, Makongeni na Wĩteithi na wĩnyitĩre 30% discount. Thimũ itũ nĩ 0707 595 676 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana. Arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Kayo kamboi gene Kameme FM, Nekola ito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Sidwetie upa ongore de kama kisigio no rambaru diagete gilivote mouko diakere ora dianita nagote diagete gilivote mouko diakere ora dianita nagote penda adiko isine de angorie iria kwa mando nyombanire vendera ya etia rorokio Nĩũkũmenya njĩtagwo Wanjini, bendera ya etia rũrũkio
nĩũkũmenya njĩtagwo kamwana. Mũkaĩ nake yumire ũrĩ mburu kamanũra, ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke, ndũngĩnyua njohi yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thithino, ndũngĩnyua njohi yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thithino. Wenda wa thikũ ici nĩndĩakũrĩe, iri yakwa mandũ nyũmbanĩre, bendera ya ĩtie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo Wanjini. Bendera ya ĩtie arũrũkio, Wanjini, nĩũkũmenya ĩtagwo kamwana. Ndwetha ciringi na inya, nake Wangeci nĩetha mbĩathere, nĩamũkandi thikũ ici nĩ nditũ, ĩgũtirĩ ũtare ĩta wakiri. Nĩamũkandi thikũ ici nĩ nditũ, gũtirĩ ũtare ĩta wakiri. Wenda wa thikũ ici nĩndĩakũrĩe, iri yakwa mandũ nyũmbanĩre, bendera ya ĩtie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo Wanjini. Bendera ya ĩtie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo kamwana. Ya ĩtie arũrũkio bendera, nĩũkũmenya njĩtagwo kamwana. Bendera ya ĩtie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo kamwana. Asanta mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ ũciĩtagwo kamwana Wanjini. Gũkũ nakuo nĩ gwa Kameme, na ngũkũmenyithĩtie rĩu nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na Cheza Sita. Thaka Cheza Sita wĩhotanĩre mbeca hau hau M-Pesa-inĩ yaku. Haha hatirĩ gweterera draw, na ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkehotanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku. Ũguo nĩ kuuga nĩ kuma 100,000 nginya milioni 5. Oya thimũ yaku, ĩkĩra namba ciaku 6 cia mũnyaka, ũtũme harĩ ha 24224, na ririkana ndũrarengwo airtime. Thiĩ harĩ ha gũtũma SMS, andĩka namba ciaku 3 cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6, ũtũme kũrĩ 24224, ũkorwo ũthakĩte Cheza Sita. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Dedan wa Mũkũngi kuma kũrĩa kwa Waru, kanjĩra twĩ hamwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo PK wa Mso kuma kũrĩa Hurumo gwa Shifu nĩ ndakuona, asante sana. Mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩu kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya, kanjĩra twĩ hamwe sana. Na ndakwĩra ũguthũke harĩa ha *710#, tũthandũkũ nĩ 6, thura kamwe nĩko kena ũhotani waku. Na waguthũka maita maigana ũna, ũkanengererio kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya ciringi 30,000. Changamka *710#, ũbuate makinya, ũgũkora tũthandũkũ 6 hau, wĩigĩrĩre kamwe nĩko kena ũhotani waku.
moja gwacheza sita ndakwira no gucagura namba ciaku ithathatu cia munyaka utume hari 24224 na ririkana ndorarengwo airtime ukorwo thakite cheza sita. Makuo no cia gukenia maitho turi muoyo meza tithabu tuokire gutega itukainokeria raika matu-ini ungijeterera atia uria ndaimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria iratigo urangareire no nie nyiki njujo thikira wa iregi nitoe mururumo wa mathina kwende ndareaga kiwaka ate kwende ndareaga ikondo gakoma kwende ndareaga nyeni gakoma kwende ndareaga nyeni gakoma maruto na mabaki ate kwende ndareaga maruto gakoma heteria odathie sapajaina ati ndaheteria odathie sapajaina ndaheteria otwathina morage tuye saina ndaheteria otwathie gucera na morage saina ndugatarwo nĩ ciaku hũthĩra ũrĩa ũkwenda no nawe wahara nĩ haku ndariaga kigwa gakoma na heteria ondathie sapajaina ungijeterera atia uria ndaimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakireira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui ciothe na itikai makuo no cia gukenia maitho turi muoyo mbeca ti thahabu tuokire gutega nditukainokeria raika matu-ini ungijeterera atia uria ndaimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui kamenya ũcio etagwo kamwana wa Jane aiga ndagatarĩrwo mbeca ciake o he hĩndĩ arĩaga kĩgwa ranji agakoma onawe mũthĩ no ũgĩũthũka harĩa *710# ũkorwo wĩna mbeca wahota kwĩhotanĩra 200,000 ũthiĩ ũkarĩe kũrĩa ũkwenda ũmũthĩ tũthandũkũ nĩ tũtandatũ thura kamwe nĩko kena ũhotani waku you never know ũmũthĩ Saturday no ĩkore *710# tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Thirikari ya Murang'a
nikumenyithia arimi iria na maembe aria matoire mkulima card tariki 23 mweri uturi magekinya ceceni kuria meyandikithirie nigetha manengererio card icio kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Well, this umesikia fununu gani hiyo? To sort garage na Shell lubricant. Ati all I need is to buy, verify a genuine Shell lubricant and nominate your garage by dialing *459*200#. Alafu the more nomination your garage gets, the more utaweza ku upgrade. Franco, hebu hivi leo simu yako ni cheki. Well, this 30 garages will be rewarded monthly and overall grant upgrade valued at 500,000 Kenya shillings. 500,000? Ndio, na isitoshe kuna 9 mini upgrades that awaits you valued at 200,000 Kenyan shillings each. To sort garage na Shell lubricants, register or nominate a garage by simply buying a Shell lubricant. Dial *459*200# and enter the code under the seal. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Neza Vita na Dagekebwe Madha ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality ne jorwa hane ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ne mahituketio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩ rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tuhũrĩre thimũ 0703 777 na no tucerere Cascade Plaza Thika. Wigi ne wogereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka shamuka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugleman na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ shamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nekomoza Mwĩgangara na Faye Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka Muigi Rules ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Welcome back. Tafarira Kreke deki. Omuthe kariri. Omuthe tariki todi. Ndio riogejete jua kanyamu kau. Aya, nije tagwo Mr P. Nitagwo Ngari wa Macharia. Na nije toka mwana wa Jane. Nĩ rĩu sasa. Ndũkĩhinge mũrango. Oh. Suhire naguo. Na no waranĩrire ithuĩ kũgerera 20014. Kana kũrĩa gwa Kameme FM official. Kana gwa mwana wa Jane new page. Oh. Kamwana kokoragwo na new page hĩndĩ ciothe. Nĩ kũtwara page. Ala by the way nĩ rĩrĩ. Nĩ kũhakwo. Ari twĩkĩre gĩtũmaga ihakwo. Nĩ haki. Rĩu mũndũ ũkĩohegereire we tondũ yaku ndĩkĩhakagwo rĩ. Ndũkĩnyũthĩrie na mũndũ ũrĩa ũkũroragĩra. Tondũ niĩ ndwagĩrwo nĩ MC Mogovu. Nĩ andũ marorage linki iria marahũthĩra. Ihakagwo. Asaruwe ndakuga atĩa bao. Nĩ mwageithio nĩ Joramu wa Gĩkomba. Na Kamwana nĩ agũithia Pius Pianist onake nĩ anja kuga rĩu sasa. Rĩu sasa ndiamũrire nĩ ya kanitha.
ni akanitha mutikaire riu sasa muhamaka muno mukorete ni ozirogania matuini na githungu aturire ni on the spot mothe ni amwite on the spot mundu ariko haria mundu urathi matuini mwena uyu nikoguo mwanitio githemba kiu okay ona njogo no aruthuri ni amugeithia muno na mundu gwitwo Ngura wa Thika munyeri wa waya Alex wa Jamii na kure mwena wa Facebook ya Kameme FM official Meku haya kamona kirora giaku mwena ucio kirora mundu gwitwo Jora Mwage Komba egukwa njira ni mwasalimia mundu gwitwo Esther Ngaruya all the way from Nakuru arauga niko mitamboni sana nidiona bado kuri na andu meguku mundu gwitwo Tony Lenana hata ye ako mitamboni JK Kawambui ako mitamboni sana Edu Boss na kutambua hapo sana Benga Master akeli guku arauga niko mitamboni sana na mnaendelea vizuri Simon Wachira na kucheki hata wewe uko sawa Simon Wachira thank you sana kama arauga geithirio wa ngari sana chawa ngari Meri 2 arauga ni ngwenda geithirio Faulu ucio uga Meri arauga geithirio Faulu ucio Faulu producer ucio ngekugete ageithirio ageithirio wa ngari ana ageithirio PK wa mso ni ndageithika muno kura mwena wa Facebook na mundu gwitwo Fidelis acio nere me kuria live kuria Kameme FM official na kuria gicaru Teacher Jenkins Mwangi wa kwa Beni wa Muidori na mundu gwitwo Edi wa Gikaria wa Gakira tigikaria na marito su akuria mitambo-ine muno kuma kuria mwena wa Ruiru Dam asante anu waboi waigikiro mundu gwitwo Simon Mwax asante mwaniki wa hano na wandaku na Kivo Young hamwe na mundu gwitwo Kamoni Pastor wa Thika mitambo-ine muno barogoriere su akuria ucio ni uria wi ngumo tande gwandui ikia kindu su ikia kindu su akuria sudo kamwane guku su kamwane guku ikia kindu Raskago kuma kwa haraka asante tabe Jerry mundu gwitwo Esther Dathi Rastagal kajira mitambo-ine muno hamwe na mundu gwitwo Steve K Mwithukia na munyiri wa waya agire arauga ati Wangari ndanacokia kiuria giake Wangari ni ugicokia ciuria basi mwana ni wageithio ndageithika ni DJ Max nimesalimika na tikindu arenda ndioi ajira ngugeithie tondu ndina namba yake iri arigwo niki atara nyandika to nginya kiganithie kwa Wangari kidogo ni ndo ndo akwaga kiria akwaga connection ni bothi ukamenya kuria na ciaku ndukamake mundu gwitwo Pizza kuma kuri ugo mwena wa Mwea Pizza Inn wa komitamboni sana wawerwa gasi kuma kuri ugo Komaro karuga niko tuned mundu gwitwo Pinches from Wedado salimia Wangari Wangari na dimadi salimika John Thuo Paul mundu gwitwo John Thuo Paul kuma mwana wa Githurai arauga mimi niko tuned sana na mutabue ati tukiwa na mukefe wa irimu tabua sisi basi nidamutabura yes na kumenyithia guthuka hare ha *710# *710# hau hena tutharuku tutandatu na bemwe nginya namba 6 kamwe niko kena uhotani waku kana twiri no rundu ngicagura twiri hamwe ugucagura kamwe riu ni ugerie kaundu karia ungihuthira nigetha umenye ni kariku ethi uguo gesi kamwe kena mbia kena uhotani kuri kena 200 kuri kana 90 97 kuringana kuguthuka hare ha *710# Saturday yaku ikwagirire na ndo yetirwo Pok ni John She no watu tide Pok last time no kiraga guthie nini tathire ati uliza kamwana bwana ananichukia John She kegwa nego make sure ni doka nego make sure umuthi iyo yezi digitira na ari Thika o haha ni bale thukuru ikoragwo ku thukuru yakwa thukuru yakwa music ukoragwo hari ugo kayore wanu wa stage andu ari othe menda ukaguthoma ri mutukinde mutho ona John She kegwa ri ukigura Poko ona ni no ukegure kindu mwena ucio kigwitigira muno mene ti miuru ni agerire niguo tuthomithanagiria twina mucendu Kayore kayo ni ukigwetire no wega ni kutokoragwo Kayore kau na tikoru ni kega ni kagerire mabishofu ta mundu gwitwo Kioko nikuo maikaraga na Aju
na Devi atwacio kundu ku ni kwagiru riu koguo tuthomithagia music na kundu gwitagwo Kayole 1 Junction andu hetagwo Kodongo Market ku thiini ugiuka no gutukora ku tuguthomithia indo ciothe cia music tuguthomithia drum set keyboard tuguthomithia vocals tuguthomithia guitar na maundu macio mangi mothe na ni tondu wa andu aria menda kundumira kanyamu ta mundu ugwitwo Joan Cingegwa na akegwatia ndari namba yakwa ni 0790 073 956 0790 956 na gatabura muno watu wote wa Maunaro na ndina muthuri ku wa bata muno eto John Kariuki na mugeithia ni undu wa kiria ono rirorio wangai andu matiganite tigana munyere wa waya imagine aroria ati tajuriria atiriri Wangari ekuriha imagine jesi no yothe ri ino ndi hotaga kana mucedo kana tutware Wangari kwa Mount Chapa acha turathi na Kioko eko kundu kurathio turathi na Kioko why Kioko wenda guthukiria the only remaining brother nilikwambia aje na ni mwageithio ni mpoa wa Devi Msanii aya ega etagwo Mwangi mwena wa Kinangop Devi Msanii ako kaya ira mpoa na twiraga ni message ndathomere yandikitwo auga ni mpoa wa Devi Msanii usiga anirire kameme-ini Ngai na wakihura ari ange kompe etagwo Mwangi mwena wa Kinangop Devi ni uguo ni giate na mwageithio ni Jesu wa thufuria kuma kuria Wangige na mundu gwita Basi kodia ukiki ururawe Jesu wa thufuria na Jesu wa thufuria ri atugeithirie Karunde wa Gababa na atugeithirie mundu gwitwo Tawara wa Gikuni na ni mwageithio ni Mike wa Gatheti na bibi zake 3 akoroga na tumia 3 na maikaraga hamwe taru mathikiria kameme hamwe no nginya akorwo ni ari hinya na ndararagokaga na kainuka no tuku ucio au ndire cio ndigutenderia mwageithio ni passenger wa Weru by the nyambe ndimwire ri muthuri mutiku muno woinaga witagwo Mukaramani ni athikagiria cuu ino ni njire ndimugeithie muno thengio muno baba tukutiite ithu twi ciana cia yours tunakutambua tumekutambua sana boy sharudu kuma kiria-ini kuria mwena wa Murang'a akuga na ngari cia garuga ngari ciakwa ciothe ndiciikirite kameme kutambua sana na matereba mothe mageithike na jesi yothe ya nduthi ndaguthaitha mundu gwitwo passenger wa Weru anjira ngeithiria jesi iyo nginya Wangari aturanirwo mu jesi Wangari atwekire mu jesi kumoria banjire kurutana DJ Karisi ri Gogore wa kameme kayo ka muingi Majama aya niki oyo nona oyo koma dikite jamaa wosi beni tondu bariko jamaa bafu jamaa buo jamaa hari wingira no jamaa Huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi nda kumenyithia njira huthu ya kwigwetera mbeca Saturday ikorwo i super gutengera hari ha star 710 hash ukorwo i mbeca-ini na ririkana wa guthuka maita maingi uria kwahotekeka ukadungwo kindu gigwitwo bonus ya ciringi 30,000 guku ni gwa kameme. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye DaVinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamuinge no kameme
ndagĩtarĩ we ona kairĩtu gaka akanjia kuonia mũcendo akĩromo tekuohithio nĩ Mr. Ndirango etagwo Wambui wa Ndirango. Wambui geithania muthikiriria wa kameme kayo ka muingi uhoro wanyu hakuhĩ njuge no njega. Amen. muthikiriria kameme kayo ka muingi uhoro waku niĩ njĩtagwo Wambui wa Ndirango ngũkĩte kũgeithania nĩ ũrĩa mũgithi ũcikire ũkĩgeithie dadi wanyu Mr. Ndirango na Mrs. Ndirango mejuja fam magithike muno kabisa na cio ino nĩ njega biũ. Thank you. Na no tũragoca watheru kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Actually hau niho tũrorete koguo ndoka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩni rĩa kĩgoco nĩ ithaa rĩega rĩrĩ nĩ rĩega no kana kĩrĩa no andũ hocokeria ũrĩ raina ngatho ũthire gũcokeria mũthikĩrĩria Iganai na bobo kabisa. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka muingi kamwana leta kitu na uririkana gũteng'era harĩa *710# ucagũre gathandũkũ kamwe ukorwo wĩ mbeca-inĩ. Giro Yodainera Gai wakwa rundu ega navale tutiriithanĩtie ega navale tutiri Ojagorete gatagatĩ kaigũ amũrĩkĩra thiĩ ngono theri Giri ũndũ tanganja Ngai wakwa ega navale tutiriithanĩtie ega navale tutiriithanĩtie Ndiendane cokia ta mũndũ onarenda wariganĩirwo nĩ niĩ Ngai wakwa ndũrĩ wathirika ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ũjagũrĩte gatagatĩ kaigũ amũrĩkĩra thiĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie Tũire na rũrĩmĩ rũritũ o amũhũthĩrire ũguo atariĩ ũthirĩte na mahote makwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ũjagũrĩte gatagatĩ kaigĩ amũrĩkĩra thiĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie Mozendo Abusana Princess No mũraigua no mũraigua
Mutagore gatagatĩ kaigio amũrĩkĩra thiĩ ngono theri akiri ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Aratani nacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ tũraganjũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ ndaroneka nĩkĩo nũgu kĩna ndũ ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩirie nũgu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa ĩrĩa ndĩre hwainĩ no Ngai wiki yũĩ ĩrĩa ngare Decemba ĩno Jehova kamenya ĩrĩa ngare mwaka ũngĩ no Ngai wiki yũĩ wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia kwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege ona andũ makũmenda Ngai ndakũmendete atĩ nĩ niĩ huhagia na ndathikĩtwo nĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩraga na niĩ ndwaraga borithi nĩguo mũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwĩire thĩna ũkĩndwara rũmande ciana ciakwĩire thĩna ũkĩhanganĩrĩra Ngai akĩraga na niĩ wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia ũrĩa ndonete ngona ingĩka thũ ciakwa njoire mũhĩndo nĩgetha magĩkene kana njue marathioni nĩgetha magĩkene ndecũrania ngona karirikana andũ akwa kĩndũ kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa ĩrĩa ndĩre hwainĩ no Ngai wiki yũĩ ĩrĩa ngare Decemba ĩno Jehova kamenya ĩrĩa ngare mwaka ũngĩ no Ngai wiki yũĩ wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia rĩu sasa na mũraigua asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ mũndũ gwĩtwo James Muraguri wewe iko na pesa bonus ya shilingi 30. Lilian Wanjiko we nawe nĩ wacagũra gathandũkũ kamwe wakora kena shilingi 55. Congratulations mũndũ gwĩtwo James na Lilian nĩ ũndũ wa gũteng'era harĩ *710# wacagũra gathandũkũ kamwe gakorwo wĩ mbeca-inĩ onawe gũthũka oro rĩu Saturday happy agire *710# ogerie munyaka wako auta gũkorwo wĩ mbeca-inĩ ta mũndũ gwĩtwo James na Lilian. kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa ĩrĩa ndĩre hwainĩ no Ngai wiki yũĩ ĩrĩa ngare Decemba ĩno Jehova kamenya wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia
ine tukanandi Mandanya dia higo Kogolere duzi Uwa wone jakio Tiga ya kodhia Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nakumada kwa da Jua kakoma Sokeria da kwa ga Majeni ngangau Ona dire aga Tema siri ya moto Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nyena tumwerio mwe One nukandiga Baby tiko iganu Edirude nayo Tarake iane Utole Mombasa Pero esta wakari Utole Mombasa Pero esta wakari Utole Mombasa Pero esta wakari Maheni Keria gesiria Wakari ureko Amasaria Ai Timweru Ko Timweru Wakari ureko Wakari ureko Kemaitho magomana Tata matawa Dakwada Jua kakoma Dokeria dakwaga Ajeliga ngao Ona dire aga Tema siri ya moto Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nyena tumwerio mwe One nukandiga Tigana kiyoko Toto dare onake Tigana kiyoko Toto dare onake Mese siare nasio Mese siare nasio Aige tole mama Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nasa tiga kakari Nakumada kwa da Jua kakoma Dokeria da kwa ga Wajeliga ngao Ona dire ya Nema siri ya moto Nyena tumwerio mwe One nukandiga Nyena tumwerio mwe One nukandiga Joadi Asante sana. Legio mwana mudogo wetu Gabua Mango. Ambia kamwana nichezee Mariana please. Asante. Mudogo wetu Joseph Nyakakuma Gloria Donald Sabe Kirugoya. Asante sana. Na wakajira gugaithiri Kennedy Giri hamwe na mudogo wetu John Garifiri. Kaja mu bitabo ine muno. Asante sana. Mudogo wetu Jose Roxa John Saga Huruma. Ego kuweka tawega. Asante. Takitake kuma kure mwana wa Gige. Asante sana. Na ukajira tugeidi nyama baki sana. Asante. Na kakome nyingi tugetekere wikarotare kido muhuko. Uruka hare ha star 710 hash. Hare ha star 710 hash. Ena tudadu kututada tuzagura kamwe. Okorowe besha ini star 710 hash. Sasa na moigua waka bebe Thirikari ya Murang'a nĩ ĩramenyithia arĩmi a iria na maembe arĩa matahotire kuoya Inua Mkulima kadi ciao nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani atĩ tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ arĩmi nĩ mekũrio makeyumĩria nĩguo maheo kadi icio kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio mũthiĩ ceceni kũrĩa mũndũ yandĩkithirie. Oho thirikari ya Murang'a nĩ ĩkũmenyithia ahũri biacara arĩa mena mathirĩ ma land rates atĩ nĩ mahetwo waiver ya mathirĩ mao.
aria marihaga single business permit, liquor license na land rate nimekurio metikire kuriha license cia mwaka uyu mbere ya tariki 30 mweri uyu turi niguo matige kuriha hatikaini ya guthitangwo. Kuriha riu ni kuhuthitio kuhitukira automation. Kuriha land rates hihinya *267#. Kuriha liquor na single business permit igira eservices.muranga.go.ke. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Mama nyarugendo ita rĩrĩ wathiĩ ndũgacoke rĩu ngĩthiĩte Moyo mama ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria. Ndume nyarugendo nĩambũraga rĩrĩa ndĩrahanda wĩcokithagia rĩrĩa ndĩragetha koguo wĩhĩke ũthiĩ nyarugendo rĩrĩa ti rĩrĩa ngũturagĩria maru ngĩgwĩtaga marĩtwa mothe mega ngĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie no gathiĩ biũ mama nyarugendo ndume nyarugendo ũkĩgũtha mbure mungu korwo ndĩ nja ngĩire cio njigĩte Moyo mama ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria. Mama nyarugendo ita rĩrĩ wathiĩ ndũgacoke ũrĩa ngĩnjigĩte Moyo mama ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria. Mama nyarugendo Neire nawe rĩ muru andũ kamuka waindio kenya chibusi na manjia ndoka kũrĩ okĩnjĩra na mande nĩ wandĩra ndigite tawa njuri ndĩ gũikia nja gũkiuraga ndigite tawa njuri ndĩreciria ũrĩa mbere we nĩngĩũra njikirie na kenda cio tukũ ndigite tawa njuri watuire ũthaka waku cira honyarira gĩarũme.
mokiuma wĩra-inĩ nginyagia tũkenana ũkĩnjĩra nyeni ciakwa atĩ nĩguo tũikaranie na ngũne mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete ndigithĩ ta Wanyuri niĩ ndĩgũikia ndawa ũkiuraga ndigithĩ ta Wanyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere kwĩ ndĩngĩ ũrathikirie nda nake nacio tukũ ndigithĩ ta Wanyuri watuire ũthaka waku njiraho na rira gĩa rũme rĩu ũranjĩra njume atĩ ithe wa ciana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire kaĩ ndingĩarariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigithĩ ta Wanyuri watuire ũthaka waku njiraho na rira gĩa rũme ndigithĩ ta Wanyuri niĩ ndĩgũikia ndawa ũkiuraga ndigithĩ ta Wanyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrathikirie nda nake nacio tukũ ndigithĩ ta Wanyuri watuire ũthaka waku njiraho Gũcema ũkiuma wĩra-inĩ nginyagia tũkenana ũkĩnjĩra nyeni ciakwa atĩ nĩguo tũikaranie na ngũne mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete ndigithĩ ta Wanyuri niĩ ndĩgũikia ndawa ũkiuraga ndigithĩ ta Wanyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũranjikirie nda nake nacio tukũ ndigithĩ ta Wanyuri watuire ũthaka waku njiraho na rira gĩa rũme rĩu ũranjĩra njume atĩ ithe wa ciana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire kaĩ ndingĩarariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigithĩ ta Wanyuri ndĩgũikia ndawa ũkiuraga ndigithĩ ta Wanyuri rĩrĩtirie ũrĩa mbere kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrathikirie nda nake nacio tukũ ndigithĩ ta Wanyuri watuire ũthaka waku njiraho wewe tũkũnyarira niĩ Wanyuri ndohingũre asante sana etagwo kamwana wa Njeri okorwo imathandĩ nake kũminjĩte live kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme FM official fan page asante sana ndũgakĩriganĩrwo gũkĩhũthũka harĩa ha star 710 hash okorwo ũkĩmatha ũhotani star 710 hash au nĩho ũhotani waku ũrĩ ũmũthĩ hena tũthandũkũ tũtandatũ cagũra kamwe wĩhotanĩre mbeca star 710 hash na tũgĩcokereria nĩ ngũkwĩra nũ warĩa mbeca ũrũka ho Wanyuri very bad igakuhĩtũka ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire gũthiĩ kũthia tarĩkia gũkuona ndatuĩkanga ciĩga ndaigua ngoro macani gũthiĩ kũthia tarĩkia gũkuona ndatuĩkanga ciĩga ndaigua ngoro macani nguona ife maingĩ ũkiuma nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wako ũgatigwo na ciũria ndũkatuĩre cira oneta ndĩ mũndũ wa kũnyita mĩgwate ti ndĩ mũru nĩ wendo ndũkatuĩre cira oneta ndĩ mũndũ wa kũnyita mĩgwate ti ndĩ mũru nĩ wendo
mureci koneta nĩ mũndũ akũnyita mĩgwate ti nĩ mũru nĩwe nĩguonete maingĩ ũkiuma nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wako watigwo na ciũria nĩguonete maingĩ ũkiuma nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wako watigwo na ciũria gakuhituka utangaithĩtie ndũgamĩte nĩwe mbatereire nĩgũthiĩ gũthiaga ndarĩkia gũkuona na twĩkanga ciĩga ndaigua ngoro maca gũthiĩ gũthiaga ndarĩkia gũkuona na twĩkanga ciĩga ndaigua ngoro macani ndaigua ngoro macani kana kahũa kofi awosigoini akatwine mbũrũ na gĩthũngũ ndotipitukamĩ tũine na gĩthũngũ njũ namo tũteithie gũtaũra hau haha gĩthũngũ gakuhĩtũka autoguate don't pass me hivi or don't pass me without greeting I was going I see you passing Ucio mwarimu wakwa kari ucio mwarimu wakwa au ake nĩ hariga wenjũ nawe na nĩwe wĩ kĩrathi no tigia gĩthũngũ ĩtagwo motivation don't pass me wĩrore arutĩte ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa ũi ũtahandĩte ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mondo ndingĩne ũngĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mondo ndingĩne ũngĩ mama ona ithe tukererwo kwene njiguaga ĩtĩtie iguaga kũrĩa ciene nĩ kũmicirio ciaku ũgĩtuka itarĩ ndĩraigua kĩoya kanua gaku otama kahorokeire rũtambi na atakanditĩra kahorokeire rũwenjũ ndagĩtarĩ nĩ achangamka Tumia the monyeti magĩkĩhana tawe igĩgua ona mwamũthĩ tũrũĩ nĩ mũthuri akuro tikore mũthuri citingĩmĩũĩ wega handũ mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi handũ mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi mama
nyokwa na sogwa na uikaragia thi agutariria mitugo na unduire wa ndira ukindire kuwa tumia ukoragwo wi namba witaga madamu itora na tia kinyorori awitaga madamu itora na tia kinyorori ona inge tukerero kwane thiguaga ĩtetie iguaga kũrĩa ciana nĩ ngũmicirio ciaku gĩtuka itarendere igua kĩoya kanua gaku agatakajitĩra kahorokeire rũtambi agatakajitĩra kahorokeire rũtambi No, mãe. Ah, moçada. Não vou tomar remocedo, Kiri. Dá isso. Mocedo! Rwimbo rwa gä kwagira na wagä tä kä re gå thikä rä ria rwimbo rå ruothe atarä kä ndå må huko ndå kaharä ha *710# rä u cagå gathandå kå kamå korwo ä mbeca-inä oguo nä gwa kameme kayå ka må ingä asante sana nä å ndå wa gå thiä na mbere gå tå thikä rä ria ona wä ratwarä kä re kå rä a gwa 20014 asante wä ratwä rå rä a live kå rä a thä inä wa Kameme FM official fan page asante sana Waithaka chairman kwanyu kwerwo atia Yene nyonete mwendo wa kwendana nake Tanyetha kambeini ikinya mbikia-ini nyotorete ngoro ĩno na wendo gakena nataka na kanini kũiganĩra wega na ũyũ tũmaĩ mbere nĩ ta mwene gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kwini gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe kwini wako ona ũyũ tũmaĩ mbere nĩ ta mwene Yeni nyonete mwendo wa kwendana nake tonyete mĩkia-inĩ ĩkinya thakame-inĩ nyotorete ngoro ĩno na wendo gakena na kanini kũiganĩra wega ona ũyũ tũmaĩ mbere nĩ ta mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe kwini wakwa ona ũyũ tũmaĩ mbere nĩ ta mwene Onawe rowe mũthaka mbere wĩna mwene onawe ũyũ tũmaĩ mbere wĩna mwene onawe wĩ mũthaka mbere wĩna mwene onawe ũyũ tũmaĩ mbere nĩ twa mwene ndũnĩthambĩrie wake etiage nake gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kwini
Tire mondo ngezora gwita ndiona kwini agotire kwini otakora gokingi wake tiende nie kingi waku nawe kwini wako nayo tumai mere nitomwende Onawe muthaka mere wina mwene Onawe tumai mere wina mwene Onawe muthaka mere wina mwene Onawe tumai mere nitwa mwene Tire mondo ngezora gwita ndiona kwini Tire mondo tagenda gwita ndiona kwini Agotire kwini otakora gokingi wake tiende nie kingi waku nawe kwini wako Onawe tumai mere nitwa Onawe tumai nitwa Bwana Ini bati do kamere nitwa mwene mere nitwa Bwana Nero washika, no wakeshika. Bonyine tatoi, kimwerare anandate, ona wikanio mane wendo, omuthi ndina uira. Ndiro ndire kairetu, karari na tigwetu, amitugo yako ni miega, na wendo ni matua. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, akate kokaire tu, karandire na kuhigia. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, ati une watiweka, muveri waidi wako. Tira kijeta handu, kasira diketa leke, nakatitwa nengo tuweka, itimani ya endo. Nolira nondira gaka, kadona tokira wone, ndira igwa nengo olera, nimanga ijareza. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, kande kokaire tu, karandire na kuhigia. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, ati une watiweka, muveri waidi wako. Nakuhewa nake wako, airetu anake wothe, na ningĩ maũthĩ mako, igenagĩre ndĩmo. Ndũraga ndĩmenyereire, ndikanage hinya wako, njetereire ndĩkage permanent wakwa. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, kande kokaire tu, karandire na kuhigia. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, ati une muveri waidi wako. Airetu pesa denasi, kananderetwa denayo, no dine nona kairetu, yaganiga kuhikia. Akure hanieta nono, konia zozote na mono, no maito jedia kajera, unera tuera. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, kande kokaire tu, karandire na kuhikia. Ukayana tate muoni, onando itote mwire, ati une watiweka, muveri waidi wako. Ndira
gakinyite handu gacira ndigenda rĩngĩ na gatitwa nĩngũtuĩka itimania ĩno ndorire gaka nĩnagacokire wothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai-inĩ rĩtha ukajana tande muoni ona ndaito ndimwire kandiko kaire tuka ndire na kuhinye ukajana tande muoni ona ndaito ndimwire ati ndiwe watie mobali bani Uyune bebatiweka muheri wendi wako Uyune bebatiweka muheri wendi wako Akandiko kaire tuka rendire na kuhikia Akandiko kaire tuka rendire na kuhikia Iyaga Wai wata Mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ĩyo gita ĩrauma thande akoragwo every Saturday kwambĩrĩria thaa ngatho cia mwanya gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live rwĩmbo rũrũ rũrarwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ũngĩenda kũmenya gũthũka harĩa Facebook Kameme FM official fan page one twĩ live one kamwana arauma mwaki aya nĩ gũthũkire harĩa *710# tũkĩre ũgitha andũ maigana ona magũkorwo mamũkĩra mbeca ririkana tũthandũkũ nĩ tũtandatũ ũrĩa wabatara gwĩka no gũthiĩ ũcagũre kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ *710# ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ kanyamũ mũhuko na ririkana wagũthũka maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka ũkaheo kĩndũ gĩtagwo bonus na mũndũ ũgwĩtwo Florence Wambui nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩa *710# rĩo nĩ atindĩkĩrwo bonus ya ciringi 30,000 pia wewe changamka *710# ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria asante. Makiuga Building and Construction Services nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa gwaka na thogora wa thĩ ĩkĩhũthĩra Makiga Interlocking Soil Blocks. Ũhoro makĩria